Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana, njĩtagwo Charles Mwangi na ndĩrakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ egũtũngana nawe handũ ũkoretwo ũkĩmũhoya, atũngane nawe kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo ndũ subscribe ĩte, ũka follow kana ũka like YouTube channel itũ, tafadhali ĩka ũguo ona social media pages iria ingĩ. Karibu mũno na Ngai akũrathime. Thank you mũno. Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mwana Mwathani agocwo kahinda kangĩ na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Ĩ nĩ ũĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ trial and error. Ũkageria ũũ ũkona kana nĩ ũkũwaki, ona waga kũwaki hihi ũgagĩka ĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ andũ mekaga kĩrĩa gĩtagwo trial and error. Ta reke hĩtũkĩre gũkũ ĩ, tokorwo ng'anie kuo ndĩmũgeithie. Ĩyo nĩ trial and error. Ta reke ngerie product ĩno ĩ, nyone kana hihi no ĩhe result ta iria nyonaga na ĩrĩa ĩngĩ. Ĩyo nĩ trial and error. Ngoretwo ngĩhũthĩra thabuni ũyũ ĩ, ta reke hũthĩre ũyũ ĩ, nyone kana no ngĩe na better result gũkĩra icio ingĩ. Noguo nĩguo andũ mendaga kũgeria kĩ? New products. Ĩ, method ĩtagwo trial and error. Na reke ngwĩre that wĩtĩkio nĩ ũkoragwo na kĩndũ twĩtaga trial and error. Wĩtĩkio ũkoragwo thĩinĩ wa Ngai. Na ti maita maingĩ ũkoragwo ũkĩmenya mũbango wa Ngai kana wendi wake ũkwĩgiĩ rĩ ũhana atĩa. Ũguo maita maingĩ nĩ ũrĩ move na ũrĩ move ũrĩa ũraigua Ngai agĩgũteithia na nĩ means iria twĩtaga kĩ? Trial and error. Na ũguo nĩguo gwathire na mbere ũhoro wĩgiĩ andũ a Nineve. Marĩ andũ aganu, marĩ andũ marĩ na violence, na nĩ marĩ maũndũ mekaga matarĩ mega. Tokorwo hihi nĩ ũcũthagĩrĩria maũndũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ũkona magagũturia warora ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Warora ũragani, ungumania, warora ũhoro wĩgiĩ wĩkinaĩ, gũita thakame na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, ũkaigua ngoro yaku yainama. Ũguo hihi nĩguo andũ a Nineve mahanaga. No rĩrĩa maiguire ndũmĩrĩri ya Jona makĩĩrira, magĩĩtigĩra Ngai na makĩĩnyihia mũno. Na nĩ harĩ ciugo ciahũthĩrirwo nĩ mũthamaki mũraini wa kenda akiuga atĩrĩrĩ, Nũũ ũngĩmenya kana Ngai ahota kwĩricũkwo aigue tha, atigane na marakara make mahiũ, nĩgetha tũtikaninwo? Matirerira mena ma kana Ngai ũyũ wa Ahibirania nĩ ekũmohera. Ririkana aya nĩ andũ mahoyaga mĩhianano. Matirahoya makĩmenyaga kana Ngai ũyũ no amaigue kana no aiguire Jona, na Jona ndarĩ na interest nao. Jona nĩ message, matukũ 40 nĩ mwathira. Ũguo nĩguo ameraga. Andũ aya marahoya makĩriraga matiramenya maumĩrĩro mahana atĩa. Na nĩkĩo mũthamaki arauga atĩrĩrĩ, nũ ũngĩmenya, nũĩ kana Ngai ũyũ no acenjie meciria, nũĩ kana Ngai no age no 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 anyihanyihĩrwo nĩ marakara make atũiguĩre tha. Na reke njuge thĩinĩ wa mũtũrĩre ũguo nĩguo twĩkaga. Tũthiaga kwĩ Ngai tũtikũmenya na magũgũthiĩ atĩa no nĩ tũkũhoya. Kũrĩ maũndũ ma Ngai tũtangĩmenya megiĩ ũrĩa ekaga no nĩ tũĩ nĩ aiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ tũĩ nĩ ohagĩra mehia na nĩ tũĩ nĩ aherithagia waganu. No tũgũthiĩ kũrĩ we tũkĩgerie kũ appeal na tha ciake tũkĩmũhoya atuĩke wa gũtũigua. My brother na my sister, Tokorwo wĩ thĩinĩ wa situation ũrahoya Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ, tokorwo hihi ona warora nĩ ũraga kũrigwo nĩ mehia marĩkũ wĩkĩte, no hoya wĩrire, nũĩ ĩ nĩguo tũroria, nũĩ kana Ngai ahota gũkũiguĩra tha ĩ na kĩu gĩtuĩke kĩhonio gĩaku. Nũĩ kana kwĩ ũndũ ũngĩkaĩra Ngai na akũiguĩre tha agũcokererie. Ũguo nĩguo mũthamaki wa Nineve aroria. Na rĩu ĩyo nayo mũthenya wa ũmũthĩ no wĩke ũndũ onokorwo ndũramenya maumĩrĩro mahana atĩa. Nũĩ kana Ngai no ericũkwo atũhonie, kana Ngai no ericũkwo atuohere, kana Ngai no ericũkwo atwĩke wega atwehererie marakara make. Tũthiaga kwĩ Ngai tũtekũmenya. No gũtirĩ ũĩ kana hihi mahoya macio twahoya nĩmo megũtũma tũiguĩrwo tha, nĩmo megũtũma tuoherwo, nĩmo megũtũma tũrĩhĩrio, nĩmo megũtũma tũcokererie. Tũthiaga kũrĩ Ngai tũtekũmenya, no nĩ tũĩ nĩ harĩ ũndũ Ngai ekaga. Andũ a Nineve makĩhoya matiarĩ na ũma Ngai nĩ ekũmohera, matiarĩ na ũma Ngai nĩ ekũgarũra rũgano rwao, no makĩhoya tondũ nĩ moĩ Ngai nĩ wa tha, nĩ moĩ Ngai nĩ ohagĩra, onokorwo matiorĩ na copy biũ gũgũthiĩ atĩa, makĩhoya na Ngai akĩmaigua. Hoya Ngai nĩ egũkũigua, wĩrire Ngai nĩ egũkũigua, ĩka ũndũ ũcio ũraigua Ngai agĩkwĩra wĩke, nũĩ kana nĩguo Ngai ekũhũthĩra na agũcokererie. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria na watũririkania atĩ no twage kũmenya maumĩrĩro mekũhana atĩa, no reke twĩke ta andũ a Nineve, tũhoe, twĩrire, twĩhumbe makũnia ona tũcakae nĩ ũndũ wa waganu witũ na tũtigane na mĩthiĩre itũ, tondũ wahota kũigua tha na ũtuĩke wa gũtuohera. Na ũguo nĩguo wekire, nĩ wamoheire. Tũteithie gũchancaga maũndũ thĩinĩ wa wĩtĩkio, tondũ nĩwe ũtũtongoretie, na tondũ nĩ tũĩ character yaku rĩ, tũteithie twĩkage maũndũ tũkĩmenyaga atĩ thĩinĩ wa ũingĩ wa tha ciaku na ũtugi waku no ũtũiguĩre tha na ũtuĩke wa gũtũhatũra na ũtũthare. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai Ngai akũrathime na Ngai agwĩka wega. Ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wa support yaku kũnyũmĩrĩria, ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa time yaku. Hoya na wĩke ũrĩa Ngai aragũteithia, no ũĩ kana ũndũ ũcio nĩguo Ngai akũhũthĩra arehe recovery thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ ngwendete, asante sana.